Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai itu aruoneneha na heo ugoci. Rekei tuhoe. Ngai ni uri tha nyingi ona ni uri utugi muingi. Ni thengio ni tondu wa gukiririria kuri utuhete. Ni thengio ni tondu wa gutwamura. Ni thengio ni tondu wa gututhura. Na nĩ thengio nĩ tondu wa gũtũhe mwanya ũyũ na mweke ũyũ tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma, mahinda na mathaa nĩwe wamũraga, mĩthenya na mahinda nĩwe ũtheragia. Nĩ thengio nĩ tondu wa ndungata ici ikirĩrĩirie. Gũkirĩrĩria gũkũ nĩ gwaku Ngai, nĩ tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera ndagĩka ĩngĩ gũkorwo ndĩrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona mathaa mathiĩte na mateng'erete, we wĩ Ngai. Ũguo tiguo kĩrĩko kĩarĩ, kĩrĩko nĩ thaa 2 nginya thaa 4. Ndekera na ũthambie there kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondu wa ũtungata ũrĩa gũtungata ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mũthamaki wa thamaki makirĩrĩria na meterera nginya ndagĩka ya mũthia. Nĩ thengio mũthamaki nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ tondu nĩ ngũkwambararia na nĩ ngũgũtĩithia. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kĩgongona gĩkĩ gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na we nĩwe ũtwĩhokeire mathaa maya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Andũ aya nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno mangĩhingũrĩire na mangĩroreire, no nĩ thengio nĩ tondu nĩ makirĩrĩirie. Nĩ thengio nĩ tondu nĩwe ũmamũrĩte. Ti itherũ wendani ũrĩa wa roho nĩ wa ma. Ti itherũ ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ ya roho mũtheru, tondu roho waku mũtheru nĩ arutanaga na nĩ arutanaga ũhoro wa gũkirĩrĩria. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondu nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndakũnenehia nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩhokeku waku reke wonekane, na hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, wĩhokeku waku reke wonekane. Kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩaria kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia,
na kuringana na uria atwihokeire guturuta na gututhomithia. Jesu aria mari bururi wa kuraihu na aria mari bururi wa gukuhi othe me moko-ini maku. Aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari bũrũri-ini wa Kenya othe mari moko-ini maku. Aria mari matũra-ini matũraihĩrĩirie na matũra matukuhĩrĩirie othe me moko-ini maku. Ngai wakwa mwathani wakwa aria mari mabũrũri ma nanja na mari matũra matiganĩte me moko-ini maku. Athuri aya me moko-ini maku na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twi moko-ini maku na ithuĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩtwetereire gũthomithio nĩwe, nĩtwetereire kũrutwo nĩwe, nĩtwetereire kũhotanĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Wĩra ũyũ nĩ waku mwathani, na ũtangĩtũteithia kũũruta tũtingĩhota, ũtangĩtũhotithia Jesu kĩgongona gĩtheru tũtingĩhota. Nĩ thengiũ nĩ gũtuonera ihinda rĩa gũkwambararia na kuga wĩ mũtheru. O ũguo tu nĩ kũiganĩte mũthamaki wa thamaki, nĩ kũiganĩte tuge wĩ mũtheru na tuge nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũiganĩte tuge nĩ ũrĩ hinya na tũkwĩre ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, ma kwaga kũhoya ngai cia Baali. Tũkwĩrĩre atĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Ririkana arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte, ririkana arĩa marĩ na maruo matiganĩte, ririkana arĩa mena cioho imohete na itũraga imohete na imathumbũrĩte. We wiki niwe wohoranaga, we wiki niwe ũninaga maruo maya, we wiki niwe weheragia menyamarĩko ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩthiaga rĩmwe ũkaigua nĩ yatutua. Nĩ ngũiguĩte ndĩna homa njũru mũno na ngaigua homa ĩyo nĩ ĩtekũgiria nyingĩre mĩtambo-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ waku kũrũgama mwanya-inĩ. Ta reke ngwĩre, tũkoragwo mbara-inĩ nditũ na tũkoragwo tũkĩrũa na maroho ma rĩera-inĩ, na Ngai witũ atangĩtũteithia na tũhotanĩre tũtingĩtoria. Gũkirĩrĩria kũrĩa ũkiragĩrĩria we ti nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ũkiragĩrĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Mũndũ kũingĩra woro-inĩ na gũikara etereire gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathethũkaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩenda kũmenya arata arĩa wĩnao nĩ arata ma, nĩ njĩra ya gĩthemba ta gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Ngai. Na ũmũthĩ arĩguo mũthenya ũrĩa ngwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra tene mũno, hihi onetigĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩire andũ maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa Ngai aringĩire andũ ciama nene kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, kuma bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ tondũ wa mahoya tũhoete na Ngai akamaigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, na he handũ hakinyire ndaheo ũhoro ndaikara thĩ ndoria Ngai, ũguo nĩguo wĩkĩte kana andũ aya nĩ kwĩyugithia mareyugithia? Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo wĩkĩte
kana andu aya ni kwenda marenda gukenia ngoro eno ya bishop. Mwathani arogocwo. Ngai ni ngwenda confirmation ya maundu maya, na Ngai witu ni ari tha na njira ni nyingi muno Ngai cia gukinyiria riboti wi mundu wa Ngai ungiuria kiuria kuri njira iria Ngai ahuthagira ku confirmera uguo andu acio maroiga niguo. Ni njuragia ndukanjira ni uringiirwo kiama i twambiririe kuhenania kigongona-ini Saitani one gwa guturutia tondu andu Ngai ni matwiragia maundu na njira nyingi. Ngakena na ngagoca Ngai. Mwathani arogocwo muno. He muiritu murutire uira ndakena muno na ndera Ngai ni thengio na ndagoca Ngai muno. Na rutire uira wa baba wao na mami wao. Bwana asifiwe sana. Na niwe hurire thimu nigetha baba uturaritie nake ira muthuri urari anyitukio indo ciake ithire na mwari akenda kwinina na kwiruta muoyo. No baba warakorwo kundu arutaga wira miaka mingi muno, kundu matunyitwo benefits ciao nyingi muno, kundu nginya na mbeca ciariganiire. Etirwo ceki umuthi thaa thita, thirĩ wa mirioni 3.5 makorwo ni marikia kuriha. Mwathani arogocwo. No horo ucio wathira, nikwendaga kumenya kana hihi ni ndiraigua wega. Ni nyendaga gu confirm onani. Uguo ngera Ngai ni thengio. Twi haha gwaka kigongona kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na riria njiguite maundu matatu mana ma kugegia ngoro yakwa ngera Ngai ni thengio ni tondu wa uhotani waku. Ngera Ngai ni thengio ni tondu wa hinya waku. Ngera Ngai ni thengio ni tondu ni uhonanitie, ni uringite kiama. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai amurathime ni tondu wa gukiririria, tondu wiho twi life wiho. Saitani ndangigangara. Rekei ndimuhe thiri iyo. Saitani ndangigangara kundu kurangire. Mwathani arogocwo. Saitani ndangiona handu ha kwigangarira. Ukiriho na wi muthigari, ukiriho na wi muthure na wi mwamure, na wi mwanya-ini na wi thenya-ini na wi mahoya-ini, ucio ni undu wa kugocera Ngai muno, ni undu wa gutuma tunenehie Ngai witu. Na Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa andu aria njiritwo muimite thibitari, ni tondu wa andu aria uririkanite ihinda riria turakorirwo tukihoya ni tondu wa mathiri, ni tondu wa andu indo ciao gutahwo, ritwa riaku rirotugira tukihoya tutiroi kuri undu ugwika na kuri njira ukugerera. No ni thengio ni kugiria muiritu munyinyi erute muoyo, na ni thengio ni tondu wa kumuonia ni wikaga. Ni thengio ni tondu wa ciugo iria muiritu ciehuthirire ndakoima kwa Ngai na ndakenda kuigua uhoro wa kwĩita ringi. Ritwa riaku rirotugira. We Ngai tondu ni uri hinya na ni uri hoti, wigocithie na wionanie tondu ni uri tha. Ona aria matigarireire ni ugwika undu ndagika-ini na ithaa riri, na uira wao ni ugukinya ndagika-ini iyo ingi. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Uira waku ni ugukinya. Korwo twi kanitha-ini ingi ya kwira wire mundu ucio muriganitie, ona we uira waku ni ugukinya na ni ukuruta. Ithaa rikiuga rikomanire riri na riria ringi, mathaa 24 matuike ni mathira, uira waku ni ugukinya. Mwathani arogocwo na ni ukuruta thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Ndi thiini wa kuguririo igiri na ndikamuraini ka mbere. Bwana asifiwe sana. Na tutikwamba kurika muno
ndenda twambe uthome wambe unyite uingĩrie ciugo ici tondu nindiramenya maundu maria mothe tuguthoma haha ni maundu megũteithia ngoro citu na niwonaga uria andu meragwo munyite undu ucio muge ta boitire ndiwi boitire yari ndu ati arigo undu ucio ta boitire ndenda twambe tunyite ibuku ri turiuge ta boitire mwathani arogocwo na ni hari undu mwandu mariquestete ukangenia muno Bishop we hoerai ngie na roho wa kiririkano ndikariganirwo ni undu ona uriku no undu ucio ni mwega ni undu mwega muno Ngai uhe andu aku kiririkano no he andu aku memory njega ya kunyita maundu maria mothe tuguthoma na maria mothe tukwaria. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ka mbere thiini wa Revelation 2:1 na ndugakorwo na ihenya na undu na hihi ri tohota kuhiukia kiugo kimwe igiri oya karamu na karatathi wandike. Andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso. Efeso ndirakwirire ni bururi wa Efeso. A Efeso thiwire andu acio a Efeso. A Efeso ni andu Kenya mu Kenya nitwanyitanira uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya thahabu ya kuhangirwo matawa atiri nijui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku na ngamenya ndungeta kuiguana na andu oru haho nyite muno nao aria metuaga atumwo na tio ni wa moririe ni wa maroririe ugikora ni amaheni niguciragia uhoro wa kugeria we ngeciria uhoro wa gukugeria we ngeciria uhoro wa kumugeria inyue na kumuroria. Bwana asifiwe sana. Ati ni wa maroririe ugikora ni amaheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atuiguirire tha. Ngoro-ini yaku ri yandikaga ki riria turi utungata-ini wa Ngai. Meciria maku marekondaga ki riria turi wira-ini wa Ngai. Rurimi rwaku rwaragia rukoiga atia riria uri utungata-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwaku rurekondaga ki na rwaragia ki riria turi utungata-ini wa Ngai. Meciria maku meciragia atia riria turi wira-ini wa Ngai. Ngoro ici citu cithugundaga atia riria turi kigongona-ini kia Ngai. Ariu na ari a ithe witu, tukumenya atia ngoro ya maheni, tukumenya atia ngoro iria ina ma, tukumenya atia andu ari uru, tukumenya atia andu aria mari na ciiko njega na andu aria mari na ciiko njuru. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha tondu tukumenya na uiguano uria Ngai witu atuhete. Bwana asifiwe sana. Tondu tutingihota kuiguana na imaramari, tutingihota kuiguana na andu aria aganu, tutingihota kuiguana na andu aria a thunagogi ya Saitani, na nitukumathoma thiini wa kugureria ithatu. Mwathani arogocwo twakinya hau. Na ni hegukorwo he haritu ari na ari ithe witu tondu andu a thunagogi ya Saitani mahinda ma ni megarurite na makenda gwitua araika a utheri.
makenda gwitua anabii a uthingu na utheru. No ni kuri kindu gitangiheneka thiini wa mundu, ni kuri undu utangihenio ni mundu wi thiini waku, na nikio ni tugukurana mundu uria muru na mundu uria mwega. Kiria gitangiheneka thiini waku ni Roho Mutheru wa Ngai. Kiria gitangiheneka thiini wakwa ni Roho Mutheru wa Ngai. Twaikara wega na turugame wega kiugo-ini kia Ngai na tutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai, tutieheneka ariu na ithe witu. Tutieheneka ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Kuri na maundu maria Ngai ekugarurania thiini wa bururi-ini uyu na thiini wa thi ino ya Ngai, na kuri na maundu maria na kuri na wira uria Ngai ekuruta, na nduma ni kugia. No ni gugutumanwo, nduma ni gutumana muno maitho-ini na unyite wega, maitho-ini na matu-ini na ngoro-ini cia andu aria metikitie andu ati ni athunagogi ya Ngai no ni athunagogi ya Saitani. Ni kuri ngoro cietikitie andu aya ni a Ngai tondu itiui guthuthuria na itiui guthundura maroho. Ni kuri andu metikitie andu aya ni ega no andu aya ni uru. Ni kuri andu matahotete kuroria ngoro cia andu ona umuthi. No Ngai ni eguteithia ngoro ino yaku, Ngai ni eguteithia meciria maya maku, kiria mararekodi na ngoro ino kiria iraigua na ikaiga kihane kanyamu kieho getagwo detector. Na nituhuthikaga muno supermarket ini ukigura nguo ugithie kuma ni kanegenaga muno utarihite. Ukiingira handu manyumba-ini ni wona mundu agicekwo guo kanyamu kau ni ka detector gacuma na indo ingi nyingi. Bwana asifiwe sana. Nitukuhota gukurana andu aria matari agiriru tondu nitukuhota kumaroria, na ni ugukorwo ukimenya mundu uyu ni wa maheni, mundu uyu ndaragia uria kuri, mundu uyu ri ti mundu wa Ngai ona etuite muraika wa utheri. Bwana asifiwe sana. Tukuhota atia guthuthuria maroho maya? Tukuhota atia gutwiria maroho maya? Tiwe we ndungihota, wewe huwezi, mimi siwezi, ona igitinda hau ndingihota. Bwana asifiwe sana. No kiugo kiria gi thiini wakwa kia Ngai, wega uria ndinaguo thiini wakwa wa Ngai, Roho Mutheru uria ndinaguo thiini wakwa wa Ngai ni ekuhota guthuthuriria. Ngai witu ni mutugi. Ngai witu ni ari tha nyingi, ariu na ari aithe witu. Ati ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu, ona ukiririria waku, na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru. Waya gukorwo kigongona-ini kiria warereirwo no kiingatwo thiini wakio ni kigongona kiari na thina, tiwe wari na thina, tondu we ndungihota kuiguana na andu aria oru. Ndungihota kuiguana na andu aria oru tondu na warora mikire yao ya maundu ugakora guku gutire Ngai. Guku kiria gikuo kiingi ni utharia ni umaraya. Guku kiria gikuo kiingi ni athuri macenjanagia atumia na atungatiri na andu aria angi. Mwathani arogocwo. Guku kiria gikuo kiingi athuri na matharanio na atumia matharanio matiuragio muno. Uguo we ni guthengi urathengio tondu ndungihota kuiguana na andu aria oru, tondu andu acio ni athinagogi ya Saitani.
Ni athinagogi ya uria muru. Bwana asifiwe sana. Waya gukorwo nirenyararaga kana ukeira kana ukeyaga. No menya kiria githini waku uhithiirwo na kiria githini waku gitari kiroibuka ni kindu special. Na waroria mundu ucio kona kai hau hatire Ngai. Tiga guikara riko-ini ri hindi ingi. Tiga guikara mwaki-ini ucio hindi ingi. Tondu hena kindu kia bata muno kihithitwo thiini waku ni Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Hindi imwe ni kwagire crusade yari ngumu muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Na ngiuga ni nguthii na ni nguthii no ni ndakanitio ni Ngai muno. Ni ndakanitio ni Ngai muno muno muno. Na ngerwo ndugathii guku ndugathii guku ndugathii guku kundu kuingi muno. Ona nyinyo na gatari ni mwonju. Tari ni ndina wonja wa muthemba. Ona ngejia kwinyarara ngiona hihi no nginya ngorwo ndi muru, no nginya ngorwo ndina undu wa kunyarara andu na wa kumena andu. Bwana asifiwe sana. Ngigua hihi this time round no nginya thie. Nitanirwo muno. Na ukiharirio muno na andu aria tokire nao itura ria Ndondora tugikiuga ni tuguthii na ni nguthii. Na ngiukira rucini wega muno ndina urume muingi muno ngiuga ni nguthii ngone. No iguru rikinjira tiga guthii. Bwana asifiwe sana. Na witigire Ngai. Ungiaga kuigua ni ugeragira ruo-ini. Ngoro yakwa ngamiragia ngoro yakwa niki kiratuma kai hihi ni tari ni mundu mwega, mundu uria mwega thiini wa thii ino kana thiini wa bururi-ini uyu. Andu ayo othe ndirero ndigathie niki hwai niki na andu aria ni mararekererio mathie. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga ndacukire undu ndacuka o stage imwe ya guku Nairobi kuma matatu-ini. Ndakuite Bible na kajuara ka blue. Nginyitwo ni kanjo na ni Sunday. Na ngikio ngari-ini. Na gwituika ni kuhuku nguhukagi. Ngikamonia ni Bible ni nguthiaga githomo ri. Ni ndathiururuka ngitio Nairobi. Ona ngirigwo ati kamurutaga wira Sunday. Undu ucio kindigithia muno. Na ni gatene. Bwana asifiwe sana. Mathiururuka ndioi Nairobi wega no manjigiire muthaiga. Mbura nayo ikirana ni hindi. Na matire ndo manjikire na gutire kindu manjitirie maheni ni moru kuigirira andu. Ati anga ni ndahakanire anga makinjitia mahaki. Riria monire nie ndire ho kana ndire kindu ndire ngimena ni nguthia crusade. Manjigire muthaiga no ndie kuria magerire ndukanjurie ni hindi ndiramenyire Nairobi. Ndi hau muthaiga mbura ikirana ni hindi. Wio gicoka tauni kana ugicoka Ndondora. Gicoka Ndondora. No ni ndamakite tondu ndie ndanyitwo ringi. Mwathani arogocwo. No ngoro-ini yakwa ni ndaiguaga gutiri kundu mekundwara. No ni ndire ndona kanjo kiruta wira Sunday. Mwathani arogocwo kanjo ya Nairobi. Na ndoigite he hindi ngindarakarite ngiwa ni ndithi kuria. Ngicoka ngiona ndahota kwikia mone ta ndireciria gutwara miariro Sunday.
mbura ikiura yarĩ nene mũno nginya ya mbembe mbura itarĩ ndona, na ndaigua harĩa Mũthaiga ngĩingĩra ngari cia Dandora hau hĩndĩ ciageraga bara ĩyo itarĩ na kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ndiakaranirie na Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Ndakinya nyũmba andũ arĩa twagĩthiaga nao twathiaga twĩ ngurubu na twathiaga mahoya harĩa mũno wa Boret Town, nĩ twathiaga mahoya mũno Ngong'u na niĩ ndarĩ team leader, na twathiaga tũkandĩkithia kĩrĩtwa. Mnaanza kanisa saa hii? Kamera sisi tumeanza. Nani pastor wenu? Makajero otothe. Yari ngurubu ya andũ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndarĩ na andũ aingĩ mũno manyumaga thutha, no ngaigua andũ aya tio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgiginyana gũkorwo wĩkuo ũtigithũkanio nao na mbara. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩingĩrania nao ũtigithũkanio nao na mbara. Ndarĩ na fea na tini ndarĩ nayo nĩ acio maheaga ya gũthiĩ, nio mahete makajira majetaga pastor wetu usikatae kwenda, usikatae kuja, makahothania na makona mbeca tondu mundu ni akinyagia ciringi 5 kuruta nigetha ndigatĩre. No nĩ waigua harĩa nĩ warĩirio na andũ arĩa mekũrĩa fiu nĩ kiugo kĩa Ngai marahunjia na nĩ ũrenda gũthiĩ nginya ũkeyonaga tarĩ we wĩna wathe kana tarĩ we wĩna wonje. Bwana asifiwe sana. Nginya ũkaheo rĩtwa ũkambĩrĩria gwĩtwo mũhonoki special. Juthufu na kinyũrũri kĩu gũcio nĩ ũgereire hau. Mũndũ tanyitanagĩra na andũ ti kwenda. Kwĩ maruga mathagathagagwo nĩ tondũ wakuo ninwo thire. No Ngai nĩ akoragwo akwarĩirie. Ũguo Ngai ndangĩtĩkĩra ũtukane tondũ he kĩndũ thĩinĩ waku kĩhithĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ndatigithũkanirio na makrusedi marĩ maingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona ĩmwe ndĩraririkanagia Pastor Mwai gũkũ hĩndĩ andwarire handũ wakawa Ngware, akĩndwara handũ Ranchawa ngĩrutũrũrwo ngĩmwĩra gũkũ nderwo ndikanaingĩre rĩngĩ. Nginya nani nyonaga anga nĩ niĩ ndĩna thĩna, anga nĩ niĩ ndĩna wathe, anga ndirĩ mũkũrũ kĩroho, ngĩambĩrĩria kuona anga ndirĩ mũkũrũ kĩroho anga ngwĩciria ndĩrabatara gũthiĩ handũ training ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩramũririkanagia hĩndĩ twarĩ handũ Mũrang'a kwa mũthuri wĩtagwo Baba Siko, wandwarire handũ mahoya, ngĩigua nderwo ndũgacoke gũka gũkũ ndirĩ kuo ti niĩ ndĩratungatwo. Ngĩrigwo kaĩ ũndũ wambĩrĩirie tene atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamaroririe ũgĩkorania maheni na andũ acio maheni marĩa mararia mahana ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ wanatigithũkanio namo nĩ Ngai, no nĩ hĩndĩ ũtaũkagwo watigithũkanagio namo nĩkĩ. Nĩ hĩndĩ ũtaũkagwo weheragio ngurubu-inĩ ĩyo nĩkĩ. Waya gũkorwo we ndũngĩahotire kũmaroria ndagĩka-inĩ ĩyo, no roho wa Ngai nĩ agũtharaga na nĩ agũtharĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũcio rĩrĩa ndaikarire ngĩmenya na ngĩambĩrĩria gwĩtaũkwo, ngĩhoya Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Ngai ona ekwarĩria Reverend Rachel thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno atĩ aya marĩ akwa no nĩ mandirikire
nĩ moimire wega-inĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ maũndũ ũtigithũkanagio namo tondũ ndũngĩhota kũmaroria we. Tondũ ndũngĩhota kũmaroria we. Ndũngĩhota kũgeria kana gũthuthuria maroho macio. Ũguo igũrũ rĩa bararagaya bara nawe. Ũgakora waritũhĩrwo nĩ rũgendo-ĩ. Ũgakora waritũhĩrwo nĩ maũndũ-ĩ. Ũgakora wagerera maũndũ-inĩ ũgĩcoka kũrealize ũndũ ũcio nĩ ũhĩtũkire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga ngong'u gũtanathaha tũgĩthiĩ mahoya. He hĩndĩ ndathire ngĩtũngana spirit cia diviners. Na twarĩ anake ana. Na anake erĩ, ũmwe Qatar, ũmwe Dubai. No ũcio ũngĩ UK, no ũcio ũngĩ Kenya na nĩ niĩ. No rĩu tũkĩrĩ athuri, ke tũtige kwĩta anake, sasa sisi ni wazee. Bwana asifiwe sana. Twathiĩ twakinya tũgĩtũngana na andũ. Andũ moĩ gũthoma njata cia andũ mũno. Ngĩra Ngai, niĩ tondũ gũkũ ndigũkĩte kũrehe prayer request. Ngũkĩte gwĩthaithanĩrĩra. Hitha kũrĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana. Roho wa kwĩhitha nĩ mwega mũno. Na nĩ tũigĩte nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ handũ wĩhithe ndũkae gũkũrĩkana kana kũmenyekana. Ndenda gũkwĩra atĩrĩ na niĩ ndarĩ pastor wao. Gwatuĩkire niĩ hoerwo honoke. Na we nĩ woneka mwanake nĩwe warehwo gũkũ nĩ andũ. Tũkwendwo tũkũhoere honoke ndũkoime kũndũ gũkũ tahoeirwo kahonoka. Na wanake arĩa twakĩrĩ nao tondũ nĩ arika rĩakwa makĩambia kũnjũria atĩ kawĩhĩtie. Gĩthirĩ. Tondũ moĩ atĩrĩrĩ nĩ niĩ team leader. Na rĩu nĩ wakinya kũrĩa nĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa atĩ ũhoerwo ũhonoke. Ithuĩ tũkwaga mahoya gũkũ na ndakwĩra ĩno twĩ thikũ ya 21 na nĩ tuona mwanake ndũrũgamĩte mwanake na hĩndĩ nĩ ihoya ngĩtirie rĩa kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ Ngai ahumbire ũndũ ũrĩkũ makĩwona maitho-inĩ mao makĩwona ũrĩa monire nĩgetha moige hoerwo honoke. Bwana asifiwe sana. Ndikanĩra taũkũ. Na wale twarĩ nao ũmwe agĩkũrana. Akĩmera atĩrĩrĩ na mũndũ wa Ngai no mũndũ wa Ngai na mũndũ mũũgĩ no mũndũ mũũgĩ. Tũtinoka kũhoerwo tũhonokere gũkũ. Tũtinoka kũhoerwo tũhonokere gũkũ. Tũkire kwĩmathĩria Ngai witũ na ũrimũ witũ na ũũgĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio ũmwe agĩtindĩrĩra agĩcenjia gĩtambaya. Agĩcenjia gĩtambaya kĩngĩ, agĩcenjia kĩngĩ akiuga rĩu ngĩkĩra gĩkĩ gĩtune-rĩ ũkorwo ũtuĩte matua ma kũhonoka kana njĩtie mwaki. Ngĩmwĩra ĩtia na woka-rĩ wote wĩ wiki. Nĩguo ndamwĩrire ĩtia mwaki na woka wĩte wĩ wiki. Mwathani arogocwo. Nĩguo macokire na thutha atĩ twetia tuote tũrĩ ithuiki matiaingĩrire kĩrĩma-inĩ kĩu.
Mwathani arogocwo. Kwĩ mbara ingĩ ũtangĩhota kũrũa we ũtangĩrũĩrĩrwo nĩ igũrũ. Kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩhota kũmenya na gũtaũkwo nĩmo. Kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩhota kũroria ũtangĩrorerio nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tugikingira mahoya-inĩ na tũtiikaraga ithuĩ na twathiĩte just only mũthenya ũcio rũcinĩ tũcoke hwaĩ-inĩ. No nĩ ũrakora andũ a gũthũkangia njata cia wĩra wa Ngai magwetereire harĩa mahoya-inĩ. Na wamaroria we wamarora na maitho rona nĩ andũ ahonoku tondũ kwanja kĩndũ kĩa mbere rĩ makĩrĩ mahoya-inĩ. Makĩrĩ nyũmba-inĩ cia mahoya. Makĩrĩ prayer center-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Rĩu thĩna ndacokire ngĩtigĩrwo kũrĩ anake arĩa twarĩ nao. Makĩnjũria kawĩkĩte atĩa kora arakarĩte ũgĩũka mahoya. Tondũ nao matiragũtaũkwo na matirakũnyita. Ũkonaga nĩ mĩaka ndĩna thĩna andũ-inĩ, nĩ mĩaka ndĩna thĩna ikundi-inĩ, nĩ mĩaka itagĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ kaingĩ njata iria ciyagwo cia andũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho citiyagwo ũtaturĩirie mũndũ ũcio maru. Ũguo ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ ũturie maru na ti kũndũ guothe ũngĩthiĩ wĩtĩkĩre kũigĩrĩrwo moko. No ũkĩhoerwo ũhonoke. Githĩ to nginya ũkĩrwo ũgĩturie maru nĩgetha ũkĩiguithie ihoya rĩa toba. Jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maũndũ mangĩ maritũ tũrĩaria. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkũbatara kwĩyũmĩrĩria na tũgĩe na ũkirĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na tũtikananoge ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũgĩe na ũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ na tũtikae kũnoga. Na tũtikae kũnoga ona hanini nĩ gũkirĩrĩria. Tũtikae kũnoga ona hanini nĩ gũkirĩrĩria. Wanekora ũgekora tarĩ we wĩ wiki, ũgekora tarĩ no nginya nawe ũkonaga anga wetwo special anga wĩ special. Nĩ igũrũ nĩ rĩgũthuthuragĩria maũndũ na rĩgakũhotanĩra mũno. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maragĩrio na njĩra ya iroto nditũ mũno na cioneki. Arĩria kaga kũmenya agathiĩ harĩa koiga na rĩu rĩ ndarĩrio nĩ Ngai kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩhana ũkahũrwo ũkaritũhĩrio rũgendo. Na andũ acio mathiaga kwaria ũhoro wa iroto. Iyo nĩwe ĩkoragwo ĩ njĩra yao ya mbara nĩgetha marutũrũrwo kũu magererio mwaki-inĩ kũu moimĩre mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha andũ arĩa marakinyagĩria ndũmĩrĩri mone na nĩma mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa Ngai. Atwĩririo na nona na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo andũ makorwo makĩenda gwĩtanio nawe. He hĩndĩ ĩmwe nderĩgĩte gũthomithia ũhoro wa rũbaũ na ũhoro wa theremara. Ngai akĩndeithia mũno. Na ngĩra andũ a Ngai Jesu Kristo ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahũrĩte randa. Ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahũrĩire mĩcumarĩ. Mwathani arogocwo. Ti kĩama atangĩaringire metha ĩno ĩnyitane ona atahakĩte nguru. Hiyo kazi yote angefanya. No yarĩ process ya mwako wa mũtũrĩre wake na hau ũnyite. Yarĩ process ya mwako wa mũtũrĩre wake. Agĩaka metha nĩ mwako wake akaga.
Tondũ maandĩko makiugaga nĩ ithe ateithagia. Bwana asifiwe sana. Nigetha andũ aya marore mone ũrĩa na ndanathiĩ thukuru mwanake araremirio nĩ ithe, arambĩrĩirie gwaka na mbaũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũmũĩ ona andũ no magĩraga stulu hau, andũ no magĩraga metha hau, andũ no magĩraga sofa set hau. Bwana asifiwe sana. No Jesu agĩaka mwako akaga wa Juthufu, no akaga mwako wa maitho ma andũ nigetha makoiga githi ai ũcio ndangĩhota ũndũ ndarĩ kĩama, tondũ maitho ma andũ monaga kĩrĩa ũreka ndagĩka-inĩ ĩyo. Maitho ma andũ matikuonagĩra rũciũ, ti maitho maingĩ makuonagĩra rũciũ. Maitho ma Ngai nĩmo makuonagĩra rũciũ, na nĩmo merekagĩrio thĩinĩ wa anabii. Ti atĩ Jesũ na rĩbaũ-inĩ ndamenyaga, nĩ amenyaga aya no makoiga ũrĩa mũtheremaro ũrĩa. Nĩ kũrĩ wĩra ũrutaga nĩgetha andũ mone makorwo na ũira waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũhĩtũkagĩra, no ũhĩtũkagĩrio kũu nĩ tondũ wa ũira wa andũ, ti nĩ tondũ waku. Andũ makoiga ai atĩ aratwarithia ndege, ũcio ũraikaraga azima mami mũthenya ũngĩ. No nginya ũgererio process-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ũrĩkũ? Wambui wa Mũcene ũcio? No ngaraire ũcio no arahĩtũkire na rĩrĩ na ndora ciene, ti kũiya. Ũrahĩtũkagĩrio hau nĩgetha andũ makuone. Nĩ rũbaũ rwaku ũraka, na ihinda rĩa kũgimara rĩakinya ndũgũtinda ũgĩkiania hau na mbaũ, ndũgũtinda ũgĩkiania hau na randa. Waimĩra andũ nĩ makoiga ira rĩake rĩrarĩ rĩa rũbaũ, ira rĩake rĩrarĩ rĩa mũcumarĩ. Bwana asifiwe sana. No ũrĩ gatagatĩ-inĩ kau andũ nĩ mageragia kuona ta ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka, kuona ta ũtarĩ njĩra ĩngĩ ũngĩgera. Mwathani arogocwo. Kuona ta ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ waku. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ wakwa. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Igũrũ nĩ rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩũĩ waku. Kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũkũhota atĩa kũroria maroho maya ariũ na ithe witũ? Tũkũhota atĩa kũroria maroho maya? Thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ wa kĩroho nĩ ũtũũro mũritũ, nĩ ũtũũro mũritũ. Nĩ gũkoragwo na maũndũ mehithĩte mũno, na Ngai atangĩndeithia na agũteithie ndũngĩhota gũtaũkwo. Ithuothe tũkũrĩte mĩthingi-inĩ ya makanitha. Haha hatirĩ mũndũ tabatithĩtio na akaigĩrĩrwo moko, ona angĩ makaigĩrĩrwo gĩthũri, angĩ magekwo atĩa, andũ nĩ aiyũkie, andũ nĩ aiyũkie, andũ nĩ abatithie, andũ nĩ aigĩrĩre moko, andũ nĩ maigĩte kĩrĩra, andũ nĩ maigĩte gategithimo. Andũ aya othe nĩ ahonoku, ona mareretwo mĩthingi-inĩ ya kiugo. Aya nĩ moĩ Jesũ arĩ wa arutwo 12, na nĩ moĩ Judas nĩwe wamũkunyanĩire, no ũkaigua makinyia hau. Matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Peter, matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ James, matiũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Ng'ania kana Ng'ania, no nĩ moĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Judas. Rĩu ũkahũrithanio na Judas, ũkahũrithanio na Judas, ũkahũrithanio na Judas, ũkamenereria mũrũ wa ithe witũ Judas, no ndũramenya ũkĩte kũhingia ũrathi. Na nĩ mandekĩte wega. Ona kaigua twana gũtirĩ mũndũ enda kũ-act ha Judas. Ũguo kĩrĩ gwĩtũreretwo. Bwana asifiwe sana. We no wende kũ-act ha Judas.
Ono kaigua nginya aini rwimbo makiuga ati sifona haha Njororoko etagwo Judasi, ukaigua itura riu ti riega ria Judasi, maundu ta macio. Ritwa riu uguo rimenetwo niguo ritwa riaku riorotagwo, na niguo ritwa riaku riatarie, niguo ritwa riaku rihana. Bwana asifiwe sana. Nimire Kaguma uyu urahikite guku gwitu, uye dutige muiritu ndari hau mururu akaria kiagira gukira ria Judasi. Ona reke ngwire turonire uria gwathie turera Ngai ni thengio, ni maitho maronio uria hana na uria utari. Rucio he hari roimirira moige wa uria hikite gwitu, uria hikanitie gwitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hindi ritwa riaku rihanaga ria Judasi tumio-ini twa andu, rikamenwo ni family, rigokirirwo ni andu, rikarura gukira ria Judasi uria wawendirie Jesu mbeca. Weta njira kuu wahikite kana kuu wahikanitie kana kuu uhikite, gutiri hindi ritwa riaku ririarura. Ugakoraga no ririikarirwo thi nginya ni uncle, auntie, a step soso, step grandmother, ni kuri step grandmother, ritwa rikarura. Ni maitho marareherwo ndu ucio nigetha nawe ororie maroho maria mariho. Ukiuga marorie ugakona wanoga ni wathie rucio makoigaga ninge ritwa rigatiga kurura. Haleluya. Rigatiga guthuka. No kuri na uira uria andu menaguo waku. Bwana asifiwe sana. Tukiroria maundu maya ndagika-ini yo meruo na methina, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, meruo na methina. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũturwo, ihinda rĩaku rĩa gũthondekwo, ihinda rĩaku rĩa kumĩra ũkambĩrĩria gũtuĩka my sister, my brother. Ona nĩ ũkoraga andũ angĩ marakwa, na nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ni ndaigua ngĩenda gũkwĩra wĩyũmĩrĩrie nĩ ũgatoria, ngacoka rĩu ngahihinywo nĩ family mũno, ngamenya niĩ ndigũkwarĩria ndikae kũmenwo. Ucio kamenya ni uhinga. Kaba kundu gugwitwo Nazareth kwaririe openly. Nazareth yaririe open. We ikama maundu maingi na manene guku nikuo kwanyu nikuo ciaritwo. Tondu tuiguaga ciama iria nyingi uringaga kuria Kaperinaumu, utwaraga ciama Kaperinaumu nikuo ciaritwo nikuo kwanyu. Githe gaka tiga itu gwiciarira. Tiga gucoka guthii kuria Kaperinaumu. Bwana asifiwe sana. Utigithukanagio na andu niho kamenya rucio haiya. Nikio gioka humuka. Nikio ndiragerera hau. Nikio ndiragerera ruo-ini ruru. Nikio ndiragerera thina-ini uyu. Waroria maroho maria wagerera thĩinĩ mukona na ici kweli ciarĩ ndamathia. Ngai twaga kuhotanira. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ acio metuaga atũmwo na tio. Na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta andũ arĩa metuaga atũmwo nginya woro-inĩ ĩno, nginya ona makanitha-inĩ. Acio nĩ andũ ahonoku nginya mena ta injiro ya mũtharaba na shati ya red na kĩrĩa na thuti ya black ya navy blue. Andũ ahonoku no nĩ nguo. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mateng'eraga mũno kwĩhumba nguo cia uniform nĩ tondũ wa ũhinga.
uniform hithanagia maundu maingi muno na aria mari mathukuru ni mogwitikania nani andu aria mari thukuru tamiriro bia arimu ndungikura na uniform ndungikura na mwana wa mutheni na mwana wa gitonga thima ni uroraga haha uguo ukona kana gaka haha ti smooth gationa gatoma guta hindi ciothe no uniform ngimarorera haraihu ni menyaga atiri na uyu kai ni mahanaine na uria ugakora kuwa andu maraigananio ni mibuto andu maraigananio ni inyatha andu maraigananio ni mafurana ma thukuru andu maraigananio ni macati ma thukuru no ngoro-ini thiini Bwana asifiwe sana ni kuri maundu matiganite uguo niguo andu maigananagio ni uniform cia kanitha ukoraga andu maratengera kuoho itambaya na andu maratengera gwikirwo baji andu maratengera gwikirwo shati cia kanitha na tai cia kanitha maigananio ni uniform no ngoro-ini thiini uhinga wikuo uhinga ndunahumbwo nguo uhinga ndunahumbwo tai uhinga ndunahumbwo gitambaya ocio no maratharania no marathii ugo-ini na uraguri-ini no ni ahumbe nguo cia kanitha tondu ni kuigananio Mwathani arogocwo ni kuigananio maraigananio na nio maretua ariu na arithe witu na tio Bwana asifiwe sana metuaga atumwo na tio ithuĩ na twĩkĩraga uniform nigetha tuoneke biũ atĩ wanyona wĩ harĩa rĩ ukamenya ũrĩa nĩ mũtheophilus we no ngoro-inĩ gũtirĩ theophilus Bwana asifiwe sana mĩkĩre ya maũndũ ti ya theophilus nĩ uniform woete ya theophilus ũgetua mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ no hatirĩ wĩra nĩ andũ aigana makuaga itambaya icio na nguo icio cia kanitha na kabeti magagaikia haha mathiĩ kanitha magathiĩ gũcenjeria kĩoro moima kanitha magekĩra tũkuo tũkuhĩ na tũ open wendo wamona Bwana asifiwe sana tondu ĩno nĩ uniform ya kũmaiganania nĩ gwĩtua metuaga atũmwo na tio na wa marori ugakora ni maheni ugakoraga ona uniform marekira ni kuhenania marahenania ti ya kugocithia Ngai ni ya kumaiganania kuri uguo tondu thiini wa ngurubu-ini kwina mundu wa Ngai kwina mundu muthingu uthingu ucio wothe ukaigananio ni uniform Mwathani arogocwo kuri mekiraga nguo cia white cia giathi kia Mwathani no thiini gutire na giathi kia Mwathani giathi kiria gikuo thiini wake ni kia mawaganu matheri no kona nginya na tungatiri mekirire nguo iyo we arari muhumbe nguo ya theophilus ucio guthikwo ni bishop tondu ararete muhumbe nguo arari na ndebe inya Ngai witũ nĩ atuteithie Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha metuaga atũmwo na makaheo iceru ici rĩ nĩ tũrĩ cithoma thĩinĩ wa ibuku rĩa ndari na ndirarikana nĩ ndari cigana nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio iceru na iceru nĩ ta cia uniform no nĩ gwĩtua maretua aiceru ici no ti ciao nĩ cia thinagogi ya ndaimono Bwana asifiwe sana na ndakwĩra hau ndithomete maandĩko wega nĩ ngũtuĩria tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũcio wĩho na harĩa ndĩraririkana wega nĩ ndirikanaga Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na aarĩ ithe witũ Ngai nĩ akũhotanĩre wĩ harĩa ũrĩ na Ngai akũrũĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũraini ga gatatũ. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. We wĩna kĩndũ thĩinĩ waku wĩna ũkirĩrĩria na ũkiragĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndũrĩ wanoga. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ maturĩtwo magaturĩka, andũ magacenjia na makagarũrũka mũno, makaiga uniform ici thĩ. Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ndiũĩ kana nĩ Ndari kana atĩ nĩngũtuĩria nĩngũkwĩra nĩ ha ĩciĩtĩte icerũ. Bwana asifiwe sana. Ũgekĩrĩra uniform gũkĩra Ngai tondũ nĩ gwĩtua ũretua mũtũmwo, ũrenda ũtuĩke wĩ mũtũmwo. Ndũthomithĩtio ũhoro wa kwĩrira mehia, ũthomithĩtio ũhoro wa kwĩhumba uniform ya kanitha. Nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ uniform yaragia, ti kiugo kĩa Ngai kĩaragia, nĩ uniform yaragia. Ona ta gwitũ nĩ na magĩkĩra black na white. Haya, we. Na hinya wayo uniform. Ucio nĩ mũhumbe nguo, nĩ mwamũre. Arauma andũ arĩa mũre thutha athiĩ kũyũ. Ũyũ athiĩ kũyũ ũtarĩ mwamũre, ũyũ ũtarĩ na gĩtambaya gĩa Theophilus Church. Ũyũ ũtarĩ na itambaya, ũyũ toha gĩtambaya. Ũyũ ũtarĩ na uniform ya Theophilus. Ũgatengwo, ũkeheranio na andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte uniform gũkĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte baji cia kanitha gũkĩra Ngai. Andũ maroraga ũguo nguo. We ikũrũke kĩre maru. Mũtigekĩra ta iria twĩkĩra tũgĩthiĩ swimming, sawa sawa. Ĩyo ya kanitha ĩkĩre maru hani. Orohetio tumenyinyi igũthakarĩra gũkĩra ciarĩndĩ wa kĩũngano. Nĩ ũkwambĩrĩria kũrũgamio. Na no icepu itihananaga. Ũkorwo wĩ na figure 8 na kĩo na figure 6. Ciarĩndĩ akorwo na figure 6 na ũkorwo wĩ na figure 8. Gaku gakiume wega na geka yerũ. Ndũrĩ rĩngĩ nĩ ka yerũ. Kaĩ nĩ kau nĩ ka yerũ. No ũkwambia kuone we nawe rĩ. Nguo no kora tumire rĩkũ ĩno nĩ ndaihu nĩ ĩkĩrĩte maru. Nĩ ĩkĩrĩte maru ciarĩndĩ. Ni ũirwo igwe tondu yaku ni figure 8 na yake ni figure 6. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Tondu andu mararora mwikirire na mwihumbire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ Yohana Ngai na Ngai witũ nĩ mũthaka. No maitho we no makĩroragĩra shape ukona neno shape ya Agnes Kimani nĩ njega. Ĩno ya ni modeli to nĩ njega. Gakuo nĩ karoima wega fitting. Gatihana tarĩ gũcurio gacurĩtio ho. Ũrohetie ume shape njega gũkĩra ya ciarĩndĩ kana mũtumia wa mũhunjia we. Akorwo mũtumia wa mũhunjia wanyu rĩngĩ nĩ flat na gũkũ mũgongo kuma mũgongo nginya kĩanda thiĩte igananĩtie kabirũ. Mwathani arogocwo bas. No wage kũheo nguo icio. Kandunaga nĩ kũrĩ andũ me kabirũ kuma haha nginya kĩanda. Ngai arogocwo. Amen. Nĩ gwĩtua andũ metuaga. Bwana asifiwe sana. Metuaga atomu. Ngai witũ arotũteithia. Uniform no ĩrehage mbara ĩngĩ gũthakarĩra. Ĩngĩgũthakarĩra ũmenye nĩ mbara watwara kanitha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩkĩtie na kĩambĩrĩria gĩa kũguũrĩrio igĩrĩ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩ kĩhakinya handũ tũmĩthome kĩboitĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga, ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku,
ona wira waku muritu ona ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru nao aria metuaga atumwo na tio ni wa maroririe ugikora ni amaheni. Bwana asifiwe sana. Maheni maingi makoragwo ho uniform-ini ici, matiũĩ gũthima ngoro, moĩ kũrora mwĩrĩ, matiũĩ kũroria andũ aya kĩroho, moĩ kũmaroria na uniform. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No igua mũgambo wa Jesu Kristo ndũkomie ngoro. Na ũrĩa wothe ũbangĩte gwĩka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ĩka ndumetanagĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũririkanwo nĩ Ngai na iririkana inene mũno, nginya andũ marigagwo ũũ noguo tũroigaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ akũririkane na agũtigithũkanie na ũru ũyũ gũthiũrũrũkĩirie. Handũ ũraigua ta ũraira ngoro nĩho nĩ tondũ wa waganu, wĩtigithũkanie naho, tiga gweterera ũrutwo nĩ Ngai tondũ wahota kũrutwo ho na mbara. Mwathani arogocwo. Katombe tukinye icio hau cia uniform tondũ iria ci haha kĩanda rĩ nĩcio nditũ na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũũgĩ na atũhe ũtaũku na ũmenyo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na ndatinda menyereirwo nĩ Jehova Jireh, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ Ngai ũratwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩhuhia, gũkorwo tũgĩtinda, gũkorwo tũkĩarahũka. Nĩ mahinda ma Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ thayũ na gĩkeno iria Ngai witũ atũhete twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na tũgakena mũno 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 nĩ kũmenya thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ manene, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twaingĩra ina ndagĩka 30 na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na tũtanambĩrĩria ũndũ o wothe ngwendaga tũhoe, tũnyitanĩre nawe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩ bũrũri wa nanja, ũrĩ o harĩ ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Nĩ twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwambararia. Tha ciaku nĩ nyingĩ no tugi waku nĩ mũingĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũtũteithagia kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire na ũroiga tũtiĩtigwo ta ciana cia ngoriai. Ũrutani nĩ wa Roho Mũtheru, ũũgĩ nĩ wa Roho Mũtheru, ũmenyo na ũtaũku nĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ tũkenete nĩ maya mothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ ũrĩa wa ma, ona nĩ ũtũhete ũmenyo ũrĩa wa ma. Ũtũrũagĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ twa ũgima wa mwĩrĩ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ twĩ muoyo.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũhe ũgĩ mĩarĩrie-inĩ, tũhe ũgĩ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahitha athuri aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa gũtarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tuonete wĩ Ngai witũ, nĩ tuonete ũtugi waku Mwathani. Jehova nĩ ũtũtwarĩte, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, na ũgatũtwara harĩa Ngai kĩgongona kĩa ma gũkenetie kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgakinya ho na nĩkĩo tũragoca tũkoiga nĩ twakenire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩrĩa twaiguire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩ ciugo njega, na nĩkĩo tũkenete nĩ gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ thayũ wa ngoro nĩwe ũheanaga, ũmenyo wa ngoro nĩwe ũheanaga. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani mahe hinya, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ. Jehova, thayũ wa ngoro nĩ wagaga nĩ maũndũ matiganĩte, gĩkeno kĩa ngoro nĩ kĩagaga nĩ maũndũ matiganĩte, ruo rwa ngoro nĩ rũgĩaga ho nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ruo rũrĩa rwa ngoro rwĩna andũ rũthengie Mwathani. Jehova Ngai, ruo rwanoka nĩ tondũ wa kũguũria maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Rwa mbara ciothe citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rwa mbara ciothe citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twanakua mũrigo Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma tũtekũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ruo rwa ngoro rũkoneka. Jehova Ngai, tũhotithagie maũndũ-inĩ mothe, tũrũagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wanatũigua na wanatũthikĩrĩria, wanahotana mbara citũ, wanatũthengia mĩrimũ-inĩ, wanatũthengia ikuũ-inĩ, wanatũthengia ũgwati-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire, na nĩwe tũgũtũra tumbũrĩte wĩ Ngai, nĩwe tũgũtũra tũnenehetie na tũkoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tweiga moko-inĩ maku ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete. Jehova, ĩtĩkĩra kũharũrũkia Roho waku Mũtheru, ĩtĩkĩra Roho waku Mũtheru atũtungate na atũhe ũmenyo na ũũgĩ. Twarie maũndũ marĩa megũteithia kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio, na nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku tũkwĩhokete na tũgwĩtigĩrĩte mũno, na tũkwambararĩtie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mũnene, aranĩria na ithuĩ na njĩra cia mĩthemba yothe Ngai. Nĩ tũgũgwathĩkĩra na nĩ tũgũkwĩnyihĩria. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Ngai cia Baali tũtigũciambararia, ona tũtigũcinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamagĩrĩra Ngai ũyũ ũtacenjagia, na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tweiga harĩwe tũgĩkwambararia na tũkiuga wĩ mũtheru, na tũgĩkwĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Roho wa kwĩhitha, roho wa kwĩhitha nĩ roho wa ũhinga, na roho wa wara, na noguo roho wa nyamũ ya thĩ, noguo roho wa nyoka. Na nĩkĩo ũkoraga nyoka ndĩikaraga handũ open, ikaraga handũ ĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ atũhete ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na no tũgũthiĩ tũthomete. Saride ĩratwambĩrĩirie na ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire gwake roho ũyũ wĩkuo, na ndagĩkena tondũ njĩrire ũngĩthiĩ kwĩ mũtumia wake kanitha, ũyũ na ndathiaga kanitha, anjĩrire ũngĩthiĩ mũtumia wake agĩtungata kanitha no ũmake, na anjĩra awonete gwake mũciĩ. Tareke ndikarie Njuku.
roho ũcio awonete gwake mũciĩ na awonete na mũtumia wake, na ũru ũrĩa akoragwo naguo na irumi iria akoragwo nacio ti cia mũndũ wĩ kĩũngano-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He maũndũ maritũ mũno andĩkĩte hau itangĩthoma nĩ hĩndĩ ndaririkana. Bwana asifiwe sana. Na mũciĩ akoragwo hana nyamũ ya thĩ, kanitha nĩ mũhonoku. Na ruo rũu mũthuri ũcio nĩ aruonete rũkĩgerera nginya kũrĩ ciana, koiga roho ũcio nĩ ũgeretherie nginya ciana ruo-inĩ, ũgakoraga nginya ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire mĩciĩ ya ciana ciao. Na nĩ kũrarĩ na mbara gwake gatagatĩ-inĩ ka mwarĩ, Bwana asifiwe sana, na mũthuri wake. Mũthuri ũyũ complain, niĩ ũyũ ũrĩa ndoĩ ahoithagia kanitha ekaga tiguo. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Andũ meciragia wĩna igweta na wĩ muoyo, no ngoro yakuire tene, meciria makuire tene, ciĩko ciaku ciakuire tene. We Sarinde we, ũhonokio ndũkinyaga nyũmba-inĩ yaku, ũthiragĩra mũrango-inĩ wa kanitha. We Sarinde, Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ona nduonekanaga kũrĩ andũ a family, ũthiragĩra hau. Wĩ ngumo njega mũno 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 mũno, ona no ũheo mwana warũgama kĩgongona-inĩ, no warũgama na kũu nja ũkoragwo hana ndaimono ndukanie, na ndaimono ndukanie ĩ maũndũ maingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo rerwo warahũke ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, tondũ nĩ kũrĩ wega ũtigarĩte, nĩ kũrĩ ũndutani ũtigarĩte kũrutwo we. Ndaririkana maũndũ me thĩiniĩ mũno, mamwe ma marĩa andũ manandehera ndona nĩguo nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno ũtangĩciria marekwo nĩ mũndũ wĩkuĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo, na kũroneka mũndũ ũrathiĩ, no ciĩko ciaku nĩ njũru, ciĩko ciaku nĩ mbuthu. Tarĩu andũ aingĩ me level-inĩ ĩno ya Sarinde na matigĩirwo kuga Mwathani agocwo, na nĩwe ũheoyaga gĩa kũrĩa na ĩkahoya gĩa kũnyua. Kũndũ kũingĩ nĩ ĩrahoya gĩa kũnyua na ĩkahoya gĩa kũrĩa, na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa Sarinde mũthenya, ngorire Sarinde onake nĩ ahandaga kĩgongona, no ciĩko ciake ikoragwo ihana cia Mũkalindei. Mĩkĩre yake ya maũndũ ĩkoragwo ihana ya Mũkalindei. Mũsarinde ndarĩ thĩna gũgũtunya kĩndũ gĩaku, ndarĩ thĩna gũgũtunya plot yaku, ndarĩ thĩna gũkũruma. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ thĩna kũrumana. Ciĩko ciake harĩa kĩgongona-inĩ na nĩ egũthioma na thiomi gataũrũ, no na gũkũ nja nĩ mwendia wa cuma cia ngari, nĩ mwendia wa mĩgũnda, nĩ mwendia wa majaketi, no nĩ gũtunyana atunyanaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndarenda ũhinga. Ngai nĩ arenda ũtheru. Ngai nĩ abatairio nĩ ũthingu.
Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩ kiugo kĩa ma. Ũngĩciria ũhoro wa atĩ ngamenya wĩ igweta na ũhana ta wĩ muoyo no nĩ gũkua ũkuĩte, nĩ ũhoro mũritũ ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Arahuka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua, amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru. Haleluya. Inginyanĩru harĩ Ngai wako. Ciĩko ciaku hatirĩ ũndũ nyonete ciĩnginyanĩru harĩ Ngai wako. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ wakira ũguo kĩagĩta kamũcemanio ũkandeka mawonje na mawathe maku. Nĩũrĩ wakira ũguo kaigua we nyarara na wemena nĩ tondũ wa ũhũthũ waku. Na nĩ ũĩ kĩgongona gĩa Saride nĩ kĩritũ, ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ kĩrĩ anointing ya kwamũrana. Na nĩ kĩrĩ na andũ meĩtaga ndungata. Na we ũkĩmarora ũguo kona nĩ ndungata no matu-inĩ matiũĩkaine. Na nĩo mahĩngĩcaga andũ a Ngai makamera kwĩ muoyo rĩrĩa gwĩ gĩkuũ. Nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ marĩ maroho maritũ mũno. Na nĩmo mathiaga kwamũra nyũmba ikagĩa mbara. Ũngĩta Mũsaridi oke akwamũrĩre nyũmba atĩ nĩ ndĩrarĩkirie mũciĩ, mũtungatĩri ndũgĩũke ũnyamũrĩre nyũmba, gũke Mũsaridi no gũgatiganwo, kũgucio mũciĩ no gũgatiganwo. Ĩyo nyũmba ũigua andũ makiuga woi, ona kaba rĩrĩa twarĩ mũkomboro-inĩ twakire mũciĩ thĩ no kĩũmba mũciĩ, tondũ yamũrirwo nĩ Mũsaridi. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ wara mũingĩ mũno wa gwĩtua na gwĩtũgĩria. Ũgakoraga mbara nĩ ciaritũha mĩciĩ-inĩ, mwang'ang'ana na mũthuri waku, mwaka mũciĩ warĩka, mweta Mũsaridi oke awamũre, nĩ ũgwati. Arohĩtia gwĩkĩre ground breaking ya mũgũnda. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩrĩkia mũciĩ ta ũyũ agakua, tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩambĩrĩirie kũu, mũthingi ũrĩa wĩ kũu nĩ wa Saride. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyita maũndũ maingĩ tũgũgĩthoma. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũreta mũndũ oke akwamũrĩre kĩwanja kĩa mũgũnda, tondũ nĩ tũkĩamũrĩte nyingĩ na nĩ tũmenyete mbara iria andũ a Ngai mageragĩrio. Ũkonaga Mũsaridi tondũ ti mũrathime, tĩri ũcio nĩ gũthata ũthataga gũkinya, ũkambĩrĩria mbara. Na Mũsaridi nĩ arũaga na nature, tondũ wĩra wake nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Wĩtagwo nĩ tondũ wa igweta rĩaku, no ũthiaga kũũmia kũrĩa wathiĩ. Ũthiaga kũũmia kũrĩa wathiĩ. Na nĩ manyitanaga andũ aya a Saride. Manyitanaga mageta nginya bishop wao. Ng'ania itũ nĩ arathimirwo na kĩeyo katũkamwamũrĩre. Ng'ania itũ nĩ arathimirwo na kĩeya na nyũmba katũkamũhingũrĩre. Mbĩtĩka ikambĩrĩria hau. Ndiũĩ kana nĩ mũratwarana na niĩ andũ a Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Ũngĩkũra na roho ũrĩa wĩ Saride, nĩ roho hiũhagio tonga narua mũno, nĩgetha andũ mone tarĩ kuo Ngai arĩ. No Ngai witũ agĩkũrathima na thimũ ĩno nĩoĩ ũrute wĩra no ti ũiye. Na nĩ ũmĩonaga ĩgoka ĩkamba kũrega kũingĩria mwaki, ũkanegena, ũkagerera kĩgerio-inĩ gĩa thimũ na nĩ yaku, ũgacoka ũgathiĩ ũkamĩmenyera na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na igeranio cia Ngai. Mũsaride nĩ mahiũhaga mũno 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 nginya kũhingũra iganda, na nĩ meyanĩkaga mũno, magĩtua nĩ ũira mararuta. Haha ũnyite mũno, magĩtua
nĩ ũira mararuta nĩ meganaga mũno. Nĩ wakĩona ngari ĩrĩa Ngai witũ akĩndathimĩte na ndakwĩra nĩ mahoya. Toiga gũikara maru-inĩ na rũgagĩcokera gũikara maru-inĩ tondũ nĩ ta rwĩmbo. Mwanake wakwa ngari ĩrĩa ĩrathiĩ nayo tiga ndĩramũgũrĩire ng'ima. Mwanake wakwa na nĩ mũnyinyi ũcio nĩ mũsalinde. Salinde nĩ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ spirit ya pride. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire gũkũ nĩ tũũrĩire mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ tũhonokete na twĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ ma kĩroho, no nĩ tuonirio ũira tarĩ gũtungata Ngai. Na ũira nĩ mwega, no ũira ũrĩa wĩkuo mahinda maya nĩ wa kũnyũrũria arĩa matarĩ na indo. Ona nginya ũkonekaga we to tahoyaga. Bwana asifiwe sana. Ũkonekaga we to tahoya nginya ũkarigagwo nginya ũkenyarara ũkoria kana niĩ ngĩhoyaga Ngai ũrĩkũ. Kaingĩ na kaingĩ tũnganaga na Salides. Mũrametire atĩa Salides? Grace Roman, Pastor Grace Roman, ũrametire atĩa tandirikania na Gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgũa moko-inĩ ma Salide kĩgongona-inĩ kĩu. Waigua mawĩra marĩa mararutwo kuo kamaka, ũkarigwo kaĩ niĩ nĩ moragaga mũndũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo. Ũndũ ũcio ũkonekaga mũndũ ũcio ta wĩ muoyo. No harĩa he mũndũ ũngĩ wahinyĩrĩrĩka, ona ta atarĩ Ngai atungataga, ona ta atarĩ Ngai ũmwaragĩria. Saldis, Bwana asifiwe sana. Ũkonaga mũndũ akĩruta ũira kũu, aragana ciana ciake iria ciĩ mabũrũri ma nanja, ena ciana 4, ena airĩtu 2 na anake 2, na ndakwĩra reke ngwĩre andũ acio akwa nĩ arathime. Mũtumia ũngĩ nake ararĩkirie gũthomithia harĩa ira, kanitha ũgakĩhũra rũhĩ ũkona mũndũ ahũrire rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgeciragia ũira ũcio ũrarutwo nĩ wa kũgocithia Ngai, no nĩ wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ũira wa mwĩtĩo tondũ mũndũ ũyũ ena igweta. No nĩ gũkua akuĩte, ndarĩ hamwe na Ithe wa muoyo, tondũ Ngai witũ nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro, na Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ njũĩ mwanekora mwĩ hatĩka-inĩ icio, ona niĩ ndanekora ndĩ hatĩka-inĩ iyo. Bwana asifiwe sana. Ũira ti kwĩgana. Tareke ngwĩre, kiugo gĩkĩ gĩtigarũrũkaga na gĩticenjagia. Mũsalinde angĩkũhe thimũ ĩno, he wĩho watũhete thimũ na Reverend Rachel yarĩ ya Nokia Lumia, ndahetwo ya goro mũno, by the nĩyo yarĩ igũrũ. We okaga kũmĩrora nginya kĩgongona-inĩ, ona Pastor Monica nĩ amũĩ. Njigĩrĩire thimũ hau ngĩhunjia, ndabocirwo kũmĩthengia nĩ ũrĩa ĩngire. Nĩ mwakĩona ũrĩa ndĩragũrĩire Bishop witũ thimũ njega, ndĩramũgũrĩire Nokia Lumia. Ngai nĩ akĩndathimĩte, na ndakwĩra reke ngwĩre, tondũ ici nĩ ndungata cia Ngai, nĩ ndĩcihoyagĩra mũno. Niĩ ndĩroigire Bishop ndegũikara na thimũ rĩngĩ ĩrabutabutĩka ta ngũkũ njurĩre. Yatũbanga icire, nginya na ndĩmenyithĩtie ũguo akĩaria na yuthi nĩguo ũguo nĩguo nĩ ararora ũhoro waku, no nĩ ragũcabu wega thimũ ĩyo. Tukĩũrania na Reverend atĩrĩrĩ, kaũguo tarĩ kũtũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ikĩhunja kũu guothe na ikĩhunja Nairobi yothe, yatuonirie rũgano. Thimũ ya Nokia Lumia ndagũrĩirwo, tondũ wa igweta rĩrĩa arenda na igweta rĩrĩa narĩo, agakorwo nĩ mũkuo no ndaretaũkwo na ndaremenya, na tondũ mũndũ mũkuo ndagĩtaũkagwo na ndemenyaga rĩ, ũhoro ũkaritũha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ wagũrĩire gathuti kega mũno,
anjiraga na niĩ rĩ no nyende kũmenya rũciũ kana nĩ ũgekĩra gathuti karĩa njĩkĩre tũmacithanie rĩu karĩu mwathani nĩ gwake mũciĩ enda kũmenya nguo ĩrĩa mũtungatĩri egwĩkĩra mahanane ona harĩa ũkarengĩ ndĩronire na ndĩrecirio nayo nĩ ngũkũgũrĩra bishop hoera Ngai biũ nyone mbeca gĩthuti icio nĩ ciĩko cia mũcarinde atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Na nĩ mũru mũcarinde Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ atũgũrĩire nguo ithuothe gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nacio kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi mũtumia mũthuri ciana na icio tũgũrĩra rĩ twĩkĩre sande tũhanane na bamĩrĩ ĩyo we nĩ twabocirwo gũcina. Bwana asifiwe sana. Na Saride nĩo wonaga ona magĩũka kũruta nginya na icunjĩ ciao cia 10 ona agĩũka kũruta nginya first fruit yake ona agĩũka kũruta mũhothi wothe nĩ athaga pastor ũrĩa egwĩka agakwĩra atĩrĩrĩ he na icio ndaruta rĩ ngwendaga wĩke ona nona ũkarigwo atĩrĩrĩ kawambĩtie kĩgongona gĩkĩ wĩ mwana ũbangagĩrwo bajeti-inĩ ya arũme kana atumia ũkamũrora ũguo ũkareke thiĩre. Watwara indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ wakorwo ndũrĩ mũcarinde rĩ wachana naye reke mwene wĩra abange. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ka igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mokaga makapurenji thĩinĩ wa kanitha no matihingagia pledge ciao nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ wokire njatha-inĩ agĩtwĩra gũkũ guothe mũthiĩ mwĩke mathabu ma tiles yũroiga nguo kana nginya kũrĩ watũreheire ngari mũcarinde mũhonoku piũ agĩtwĩra nĩ wona ngari ĩno nĩ njũ ngari rĩrĩa tũnengera rĩ nĩ ngari nditũ mũno na nĩ ngari yarĩ nene mũno arenda tũrũge kuma level-inĩ ya field na Ngai witũ ndarutaga Ngai nĩ atwaraga mũndũ na stages. Nĩ ngũmũnengera ngari ĩno na ngari ĩno rĩ nĩ ya mirioni 4 no niĩ mũkũnjokerio mirioni ĩno tũkĩona haiya nanga nĩ ndirũ njega we tũkĩona nĩ barĩ reke tũhang'e ona ithuĩ tũkiume level-inĩ ĩno twambambatĩre na tũgĩthiĩ tũgĩetha mbeca no Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ Ngai mwathiĩ kũ agethi mwathiĩ kũ wonage tatarĩ Ngai ũraria ona wonage Ngai ũcio tatendaga onawe gũkũrathima na kĩndũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai nĩ akũĩ mwathani arogocwo na nĩwe angĩkorwo mũgĩkũyũ nĩ igaga ũngĩrũga kũhũra mbira ũkahũra wĩ mũthuri rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makinya marĩa Ngai atwaraga andũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩkorwo na kũrĩa tũrathiĩ rĩ mwene ĩyo nĩ ericũkirwo tondũ mũcarindis aigua ũhoro na gũtũ gũkũ nĩo maririo nĩ Jesu Kristo nĩ tũgũcoka ũhoro ũcio hau ũkoimĩra na gũtũ gũkũ. Mbegũ ciao ikoragwo ciĩho na ikoragwo ciĩhonoku no nĩ imwe cia iria iguaga mahiga-inĩ
nĩ imwe iria iguaga rũnyanjara-inĩ na nĩ imwe cia iria iguaga mĩigua-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkanakorwo na ihenya rĩa mũtũrĩre. Eterera ũgimario na ũkũrio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ithuĩ tũgĩthiĩ na nĩtũkahanirio. We no ũtige na ngari ĩyo biũ biũ nĩ ya mũndũ. Ta wĩtue mũndũ wa kawaida. Ũtaratongorio na ũtararĩithio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ na tũkania tũtiaiguire. Tũgĩkĩhũrĩra mũndũ thimũ. Alo? Tũkwendaga gũke nĩgetha twarie. Nĩtũronire kĩrĩa. Agĩtwĩra nĩ tũrarire na mũtumia tũramba kwĩricũkwo. Tureka na oigĩte nĩ kũheana araheana yo ũtungata. Oigĩte nĩ kũmũrathimĩra mũthiĩ mũtungate Ngai. Tondũ mũcarithi ũmũheaga ũhoro akaigua kenete. Nĩ andũ arĩa meragwo ndũkarie mũno rĩrĩa ũkenete na ndũkarie mũno rĩrĩa ũrakarĩte. No ndagĩkwĩra ũũ tũmĩrĩgĩtie hau. No Ngai akĩrĩ njĩra ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta atĩ wĩ muoyo na nĩ gũkua ũkuĩte. Ũkerwo warahũke ũrũmie maũndũ marĩa matigaire marĩa marenda gũkua. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wako. Nĩ kũrĩ ciĩko twĩkaga nginya na makanitha-inĩ na ikaga gũkinyanĩra. Tondũ ti cia Ngai nĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Ti cia Ngai nĩ citũ. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 34 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. No thikĩrĩrie wega. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra arĩithi a Isiraeli ũhoro. Marathĩre ũhoro wĩre arĩithi acio atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ arĩithi a Isiraeli acio merĩithagia o ene marĩ na haroi. Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Arĩithi githĩ ti mbũri mangĩrĩithagia? Nyona ingĩgwa ingĩamba gũtheka, ingĩgũithio nĩ gĩtĩ gĩkĩ, ingĩamba gwĩthekerera onani. Bwana asifiwe sana. Arĩithi magĩrĩire kũrĩithia mbũri. Arĩithi magĩrĩirwo kũrĩithia mĩoyo ĩno. Muoyo ũyũ wende nyeki ĩrĩa mũrĩithi ũyũ aramĩhe. Ũruru no kengu ũrĩa ũraruta harĩ mũrĩithi nĩ ũteithagia mũno na nĩ ũtwaraga mũndũ kũraihu. Bwana asifiwe sana. No arĩithi a Saride mambaga kwĩrĩithia o. Arĩithi a Saride mambaga kwĩrĩithia o. Matikoragwo na ruo na rũru rwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo na ruo na rũru rũrũ Kristo atũnengerete. Bwana asifiwe sana. Tingĩgũa. Githĩ arĩithi ti mbũri mangĩrĩithagia? Saride nĩ kũrĩ thĩna
wa mundu o wothe gukorwo akienda, na nikio gitumite wone andu othe marenda gukorwo mari anabii, andu othe marenda gukorwo mari ahoyaniri ndicarinde ina thina, andu othe marenda gukorwo mari arathi. Nindona laini ithatu. Nawe ugakorwo wi mucarides, ndurenda gutaukwo ni kiugo kia Ngai, ndurenda gwithomera kiugo kia Ngai, ndurenda gutaukwo ni uhoro uyu, ndurenda gutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Ngĩrĩa maguta marĩa manoru kuma harĩ njoki Rahabu, reke ngorwo ĩno nĩ ndĩmĩrĩithĩtie. Ngoro ĩno rĩ nĩ inyite maĩ kanyotoka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ngoro ĩno rĩ nĩ ndĩmĩmenyereire. Ngoro ĩno rĩ nĩ ndĩmĩthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Harĩ ũndũ ũmwe atungatĩri mariganagĩrwo, gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa onengeretwo nĩ Ngai ũrĩithagie. Na ngĩcokia ngatho, ngĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa marĩtwa maya, nĩ tondũ wa andũ othe marayĩndorera, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtũũro-inĩ wa mũndũ, ona ũgwathĩrĩirio gũthira ndũngĩthira, tondũ mũrĩithi waku athire kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu acokanĩrĩria ciana ciake ibuku rĩrĩa twĩrĩgĩte gũthoma, Ayubu 1, kiugo kĩa Ngai rĩrĩa Ayubu atuire kũnyarirwo, ciana ciake nĩ ciacokire nĩ tondũ wa magongona marĩa arutaga ma gũcokia ngatho. No ũkorwo ũtuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ ndaimono ũmũthĩ, na niĩ ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩraruta igongona rĩa gũcokia ngatho ndĩ ta mũrĩithi, ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩraruta igongona rĩa kwambararia Ngai nĩ tondũ waku, gĩkuũ gĩgathata. Tondũ handũ haracokio ngatho, Ngai nĩ athikagĩrĩria na akenda kũmenya ngatho icio nĩ cia kĩ. Na nĩkĩo kuona mũrũ ithe witũ Paũlũ kanitha-inĩ wa Filipi ameraga nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Tondũ gũcokia ngatho na kũhoya ngwatanĩro ĩno ĩtũũre gũtũmaga ũtũũro wanyu wongerereke okorwo mũtirĩ mwamenya. Mwathani arogocwo. Paũlũ ameraga niĩ ndamuona nĩ njokagĩria Ngai ngatho, na tiga ũguo ngamũhoyagĩra mũno ngwatanĩro ĩtũũre. Gĩkuũ gĩkũrutĩtwo bairũ ĩkũgucĩtio nĩ tondũ waku, Ngai akaigua mathaithana ma ndungata yake, Ngai akaigua igongona rĩa gũcokia ngatho igũrũ rĩa ndungata, we ũkohorwo ona ũtoĩ. Mwathani arogocwo. Ũkohorwo kũndũ ona ũtoĩ. Kwĩ hĩndĩ twananyita mabuku mena marĩtwa manyu ũguo na Reverend Rachel, tũkahoera marĩtwa marĩa mothe me hau thĩinĩ, ona thimũ-inĩ ici, ona thimũ cia paybill number, tũkahoera marĩtwa mothe na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Ũkũbangĩte ũninwo ndũninagwo tondũ mũrĩithi waku nĩemenya, na gũkũbangĩte kũhunwo gũtingĩhunwo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩmenyagĩrĩrwo nĩ tondũ wa mũrĩithi kũrũgama. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Na nĩkĩo ndagũcokia harĩa handũ hahũthũ mũno tũtũrĩte tũinĩte rwĩmbo tũtekũmenya ũrĩa rũroiga. Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho. Rĩu kwanja rũu rwatuĩkire ta kĩhihi, katakĩrĩ rwĩmbo rwega mũno no tũtirũtaũkagwo. Gũtakĩrĩ mũndũ taciaragwo rũĩ. Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre, na wendo ingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana.
nĩ tondũ nĩ mũrĩithi ũreigua nĩ tondũ wa ng'ondu. Acokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro iria ciothe athiaga thĩinĩ wacio. Agacokagia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai arute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgatiga kuona o maguta marĩa Gertrude Priscilla ararehe kĩgongona-inĩ. Ngakena nĩ tondũ wake. Ngacokia ngatho, ngagĩa na ihinda rĩakwa rĩa igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngagĩa na ihinda rĩakwa rĩa igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe ũhete andũ aya othe me thimũ-inĩ ici. Andũ aya rĩ, guoya wao nĩ ndĩwonete, maguta mao nĩ ndĩmonete. Andũ aya rĩ, thigino yao nĩ ndĩmĩonete, nĩ ndacokia ngatho Mwathani. Ona ũkũbangĩirwo gĩkuũ ndũngĩkua tondũ wa igongona rĩa ngatho rĩa ndungata iria ĩtungataga ngoro ĩno na meciria maya. Na ndiĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũguo. Na nĩ ũĩ gũtirĩ kanitha wanyitĩrĩire Paulo ta kanitha wa Filipi na kanitha ũngĩ ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Athiaga akaruta ũira akoiga ĩhĩ, ona ũtana wanyu nĩ ndĩũĩ, wĩheani wanyu nĩ ndĩũĩ. Rĩu akĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho, we nĩ kuohorwo wohoragwo kũrĩa ũkuohetwo, na kwĩ mĩhĩndo ĩtangĩkaga, ĩtuĩkangaga. Kwĩ mĩhĩndo ĩtuĩkangaga ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũracokia ngatho, reke ndĩkĩhũthĩre, nĩ John Gĩthirĩ. Aracokia ngatho nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa nayo na andũ a Theophilus TV na Theophilus Church. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa nayo na andũ a online na andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ acio nĩ arĩkũ matũma ndungata ĩno yakwa ĩndirikane yũka gũcokia ngatho? To ti kũingĩ atungatĩri mathiaga gũcokia ngatho. Ũkuohetwo macegera magũrũ magathũragwo nĩgetha igongona rĩa ngatho rĩakwa rĩamũkĩrĩke maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Gũthĩnja andũ meciragia no kũhenia, no nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩaku nĩ gũgũthĩnja ngũthĩnjaga. Nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga gũthiĩ kũrũgama mbere ya Ngai na kũruta igongona rĩa ngatho nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũninaga rĩrĩa ingĩaga kũhanda ndĩ ta mũndũ wa Ngai. Ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũru na ndũkamene, no thiĩ ũkome na thayũ. Tondũ atungatĩri aingĩ mahana atumia mendaga o kũheo, ũmũgũrĩre maguta, ũmũgũrĩre cumbĩ, ũmũgũrĩre cukari na ũmũrĩhĩre nyũmba. Na atumia nĩ hakuhĩ akwĩre ũmwarĩre gĩtanda. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meroho ũcio tungata-inĩ. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthengaga thĩinĩ wao, riri wa Ngai nĩ wagaga thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ndahũthĩra kiugo kĩu nĩgetha ũnyite, ũguo mũtikae kwambĩrĩria gũikia mahiga. Amen. Inyuĩ mũrĩaga maguta macio na mũkehumba nguo cia guoya wacio, na mũgathĩnja iria noru thĩinĩ wacio, no mũtirĩ mbũri mũrĩithagia. Yes, nĩ batiĩ nĩ kũrĩithia ngoro ĩno nĩgetha guoya wa ng'ondu ĩno ĩũndeithie. Nĩ batiĩ nĩ kũrĩithia meciria maya ona rĩrĩa ũteng'eretio. Tau nĩ kũrĩ andũ angĩ mũndũ ahũraga thimũ ateng'erete mũno. Hello Bishop, nĩ weka wega nĩ kuoya kũhana ũkamũhe tu kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko na ndũkoni na second 20 na mũkahoya kwĩ nĩ ndahotana tondũ nĩwe mũrĩithi wa ngoro ĩyo igũkĩte ina ruo. Mwathani arogocwo. Atĩ atumia rĩu nĩ tũgũraga ni a Theophilus tia ciangĩ a Saride na Perigamo na kĩrĩa na Thuatira. Theophilus matirĩ na thĩna,
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrĩithie na atũtungate. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga kana, Ezekiel 34 verse 4, iria nyunĩku, iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Tariu he mwarĩ wa ithe witũ hũrire thimũ gwĩtwo Wanjikũ wa Karugo kũrĩa Gatũndũ, anjĩra hihi gacũcũ gakwa nĩ kahurũkĩte, na mũtumia ũcio na mĩaka mĩingĩ. Ndũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũruta watho wa ndini hau, nĩguo nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngoro ĩyo ndũnamĩthinĩkania, ndũngĩthinĩkania ngoro ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania-rĩ, kũrekĩkire. Bwana asifiwe sana. Iria hinyaru mũticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyinĩku mũgacioha, ona kana iria ihahũrĩtwo mũgacicokia mũciĩ. Nĩ ũkũhahũrwo no gũkũrage. Saride, Bwana asifiwe sana. Wakorwo ndũrĩ igweta na ndũrĩ ngumo, ndũngĩthikĩrwo mamu wanyu kana baba wanyu. No ũngĩkorwo wĩ igweta, nginya mathiko ma cũcũ wa cũcũ ũrĩa warĩ wanyu, cũcũ wa guka wanyu nĩ megũka. Nĩ tũkĩnyitanagĩra na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa Saride kũrĩa nĩ kwega, arabu nĩ akĩrĩ igweta. Tarĩu nĩ wagũrĩire mũtungatĩri ngari, aroigire atĩrĩrĩ nĩ egwaka rũgiri, nĩ igweta rĩthiaga, nĩ egwaka rũgiri rwa kanitha perimeter wall, na ti ũhoro mũhũthũ, nĩguo wĩra ũrĩa ũrutagwo. Rĩu nĩkĩo tuonire tũke mathiko ma cũcũ wa cũcũ wao, guka wa warĩ tata, angarĩ mama. Gwethagĩrĩrwo. Saride ũguo nĩguo ĩhana. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Na andũ a Ngai gatĩ gaka ndĩkahana gũtũgũithia. Gatĩ gaka nĩ gekwenda kũrorwo wega. Mwathani arogocwo. Iria ihahũrĩtwo, kũhahũrwo. Iria ihahũrĩtwo. Ũngĩhahũrwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkũmakia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Ndũngĩona mũndũ wa gũkũũmĩrĩria ngoro. Na nĩkĩo ũtũmaga wone andũ aingĩ makiuga na makĩruta ũira. Niĩ-rĩ, ndĩrakuithirie mami witũ kanitha ĩrandiganĩria. Rora mabuku maku. Saride yendaga mũndũ wĩ igweta, nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Saride yendaga mũndũ wĩ ngumo. Arabu ndiendaga mũndũ ũratinda hau agĩcokera ũndũ ti. Saride yugaga tũrenda mũndũ ũreciria haha. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩteithio. Ndũngĩnyitĩrĩrwo, ona ndũngĩona mũndũ wa gũkũhe pole. Nduona kũndũ gũkuagwo kanitha ĩgaikara kando. Atĩ tondũ rĩrĩ hena mbeca ũtararĩkĩtie kũruta. Na nĩ kũrĩ angĩ gũkuagwo na mũndũ ona nginya ndarĩingĩra kanitha ũcio na ndarĩabatithio, agathikwo nĩ bishop. Tondũ nĩ kũramenyeka andũ arĩa mekũingĩra kũu nĩ megwĩtwo harambĩ. Saride ĩ mathĩna ta macio. Nĩ yendete mũno andũ me igweta. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ ũkorwo na igweta na ũkorwo ũĩkaine. Saride ũkũheo service irore na hamwe. Bwana asifiwe sana. No wathĩna, we, Saride rĩendaga mũthĩni, nĩ waigua? Na Saride ndũgeciria atĩ ona wahahũrwo nĩ ũkuona gĩthũri gĩa kũrĩrĩra harĩ mũtungatĩri. Ndonekaga.
no ni akuoneka appointment ni cia nyama na waini. Ngai tũrĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na twarie rĩu tarata Ngai. Mũndũ akua rĩ, gũthiĩ kũruta rekondi cia maruta nĩkĩ? Mũndũ nĩ akua. Gũthiĩ kũruta rekondi cia maruta nĩkĩ? Amba tigane na kandi cia ibatithio na cia gĩathĩ. Ona ndakora atĩrĩrĩ, rekondi yake ya iruta ĩrarĩ njega. Ndarĩ na thirĩ. Matikenaga maiguĩte ndũrarĩ na thirĩ kwanja maririkana ũrĩa ciana ciaku ciĩ ndongu. Na nĩ manga no tũmĩte cousin ya Perigambo. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkorwo wĩna gathirĩ na nĩ ũrutaga, ũkorwo wĩna gathirĩ ka mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wanyitĩkire warwara na ciana ciaku nĩ ndongu, ũkuoya service njega. No nĩ kũrĩ mũndũ na ũngĩkorwo na thirĩ wa mĩeri ĩrĩ, erwo hihi ena thirĩ ũcio ndegũthikwo. Sarinde ithuĩ tũtiendaga ũrimũ, nĩ mwaigua? Ithuĩ tũroraga mabuku, tũtiendaga rekondi. No menye Sarinde na nĩwe thiaga kũhonokithia andũ kĩa hinya me gĩtanda-inĩ. Nĩtũrathire tũrakora mũrũ ithe witũ gĩtanda-inĩ, na tondũ arakĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩ araheanaga itĩ cia kanitha, akaheana metha cia kũhunjĩria, akaheana macini. Rĩu tũrathiĩ tũramũhoera nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa nyina. Tũrathiĩ tũrakĩmũhoera na aratwĩra nĩ ahonoka, nĩkĩo tũkire kũmũthika na bishop. Sarinde tũmahenire na gwererera andũ arĩa marĩ igweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na andũ angĩ nĩ mathiaga kanitha Sarinde nĩgetha magathikwo wega, na igongona rĩa mathiko rĩgokwo mũno. Itoĩ ũkerwo nĩ ũrĩa rĩkũhanaga na nĩ ũkuire. Gũthika mũndũ ti mahĩtia, nĩ ũndũ mwega mũno, ona gũcakaya na arĩa maracakaya. No nĩ kũrĩ moigaga ithuĩ tũgathika mami witũ ta mũthamaki. No mami ũcio wanyu tũratũtwara bado mũgũragĩra aikare ta mũthamaki muoyo, wendaga aikare ta mũthamaki kĩimba. Ĩyo nĩ Sarinde, ĩ thĩna wayo. Bwana asifiwe sana. Baba wanyu kabuti ndũmũgũragĩra. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twerĩgĩte kũhĩtũka harĩa banga-inĩ, hakĩhĩtũka mũgũrũki ũmwe, tũkĩamba kũrũgama twĩna reverend tũkĩreka hĩtũke. Ngĩmwĩra nĩguo ona ũyũ ũguo mũgũrũki gũkũ bara, ũngĩmũgũtha na ĩno ngari nĩ hĩndĩ andũ ao mangĩũka na mekũrũgamia mapũrando haha mambĩrĩrie kuuga mũndũ witũ nĩ akua. Ona ira rĩrĩ rĩtarĩ kũraihu nĩguo tũreciragia gũka kũmũruta bara, na nĩ tũratũmanĩte ona nguo nĩ tũragũrĩte ciĩ thito. Niĩ nĩ my first cousin, tondũ akua nĩ kũrĩ na mbeca cia insurance. Bwana asifiwe sana. Andũ acio wona kũu bara-inĩ street-inĩ ndũkanamahũthie, marĩ andũ ao mena hinya mũno. He hĩndĩ ĩmwe twandĩkĩte mũirĩtu agĩũka kũnyuĩra njiki gwitũ mũgũrũki, kĩenda kwĩyũraga, na atũraga handũ gĩthaku-inĩ. Andũ ao moimire haha Mũthaiga, ti Mũthaiga North, Mũthaiga original, tata wao, cũcũ wao, guka wao, magĩũka mũkĩenda kũraga mwana. Akiuga ati yo niĩ nĩ ngwendaga kwĩroga tondũ mũtigĩte tũteithagia, ndutaga wĩra wa nyũmba. Na mokĩte na Bible tondũ maiguĩte nĩ kwa mũhunjia ararutaga wĩra. Ndamaikirie na kĩano, ndingĩgũthaitha nĩ ũndũ wa kũrĩa ũraikara. Agĩkorwo ndũrakĩmũteithagie muoyo rĩ, nĩ ndĩramwĩte ndĩmwandĩke mĩithirĩ. Bwana asifiwe sana.
ni andu a Saride. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathiko maku na magiũkwo marugwo buffet ĩgĩe ngumo, ũrare mwĩhia nĩ andũ marĩa buffet nawe ũthiĩ ũkahe, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mambĩrĩirie kuga nginya ũrĩa mekũrĩhwo na mwana ndakuĩte na matimũteithagia, nĩ thengio nĩ tondũ wa ithomo iria Ngai atwĩthomithagĩria. Nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Iria hinyaru muticiĩkagĩra hinya, ona kana mũkahonia iria ndwaru, ona kana iria nyunĩku mũgacioha. Ngoro ĩno yunĩkangĩte, ngoro ĩno ndihangie, ndũhotaga kũmĩnaca. Ũti mũndũ ũkoragwo na wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtĩo na mekĩrĩrwo mũno na mambarario mũno. Acio nĩo maheagwo itĩ kũrĩa Saride, na mena tũmaciringi tũigana ũna, mena tũthendi, mena tũbeca. No ruo rwa kiugo kĩa Ngai matirĩ naruo. Ruo rwa kiugo kĩa Ngai matirĩ nakĩo naruo. Bwana asifiwe sana. Iria ihahũrĩtwo, nĩ tũraiguire maũndũ marĩa maragũkorire. Nĩ kũrĩ mwanake ũmwe waheire kũgũrũ wa haha Kiambu Kĩrigiti, na hũraga keyboard o kanitha ũmwe. Akĩhĩa kũgũrũ ũru mũno, na kũgũrũ kũu nĩ gũikarire ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna. Niĩ tuonanire nake kĩronda kĩu gĩkĩigũ, ena ruo mũno, na ndatwarirwo kũrĩ we nĩ mwarimũ wa secondary. Ngĩmũũria ũthiaga kanitha kũ? Akĩnjĩra thiaga kwa mũtungatĩri ng'ania, no na ndamera rĩ nĩ mwaka na matirĩ moka kũnyona, ona matirĩ mandirikana. Na nĩkuo wathakaga keyboard? Nĩkuo ndathakaga keyboard. Ngĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ. Kazi ni ya mũtungatĩri na wekiunĩka guoko haha, dislocate o gĩtiribũ kĩu. Kazi ni ya mũtungatĩri. Mũtungatĩri akiuga ihe kazi ni yakwa, nĩ Ngai ũramũteithirie. Wa aroinĩkire guoko, aradislocate tikunĩka, dislocation ya guoko haha, na gĩkĩrwo ka plaster kĩoho. Na rĩu mamenya tũgĩikaraga nake. We ithi rĩa mbere ũguo kũmuona rĩ, onirwo na ngiri matatũ ma 18. Bwana asifiwe sana. No uyu mwana kĩabataraga 100,000 na ikarĩte mĩaka 2, na niwe wathakaga keyboard. Ngai witũ nĩ agĩtũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na hona nĩ eyumagarĩire. Mũndũ ũcio angĩaga kũnyarara Ngai nĩkĩ? Tondũ ndarĩ kĩndũ, ndarĩ mũndũ. Nĩ ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai ndũhatanagĩrĩria, no ũthamaki wa Saride nĩ ũhatanagĩrĩria.
tondu andu ithui tutiagira andu mauthi, tutiagira andu mauthi. Kwa joro korwo baba wanyu ndari kindu, mamu wanyu ndari kindu, ndari mwarimu kana secretary wa thirikari, ndongiaririo ni mundu we wina thina. Mwathani arogocwo muno. Ni kuri kuria gwikagirirwo muno Sarinde na kuri kuria gutekagirirwo. Haleluya. Iria hinyaru muticiikagira hinya, ona kana mukahonia iria ndwaru, ona kana iria nyuneku mugacioha, ona kana iria ihahuritwo mugacicokia micii, ona kana mugacaria iria ciurite. Riu ri angikorire cie hau ndwaru mutihota gucio, ici ciurite ni mukuhota gucietha. No riri maciramataga na hinya, musiramataga na hinya mutari na tha. Mutiri tha, tutiri na tha. Ciate kuria gutari ni tubatie ni gwikirira muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie muno, na Ngai witu ni atuhotanire ariu na ari ithe witu, nigetha tuhote gwitaukwo na kwimenya, tumenye utungata niki. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga gatano nigetha nyume haha, nacio igakĩhurunjũka nĩ ũndũ itirĩ na mũrĩithi, igagĩtuĩka nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka na ikahurunjũka. Mwathani arogocwo. Ta njĩra nyiri tuigana manahitia makanitha-ini, ona ni anake igana manahitia kanitha-ini, na ndikuga makihitie. Mundu akagia kana kamwe agathinikanio akahurunjuka agoka ningi na kangi, to ni athinikanirio, to ni athinikanirio. Ndangiongereire ga keri kana ga gatatu. Korwo ni onire mũrĩithia mwire noguo rekire, ni urekire ũru muno, ni urekire gĩko gĩtarĩ kĩega. No mateagwo maikagio guo na kĩano, maikagio na kĩgũtha. Bwana asifiwe sana. Tondu angiona mundu wa arabu ndageithagio to ni mundu mwihia, tukaingira thiini wa maandiko, thiini wa Mathayo, ati inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mukeraga rumuru mukameria ngamĩra, mehia maria maingi manyu menda. Ni andu igana manathinikanio ni tondu wa kana kamwe kanitha-ini. Ndirarega na ndira support, no wacokire kuongerera tuigana wathinikanio ni kanitha, wacokire kurwo ni thayo atia, no kiaga gikeno nginya kiohonokio githio na to Ngai ukuiguirire tha agakuoya ringi. Bwana asifiwe sana. Sarinde ni thinikanagia, yoi wehia uragwo uteo. Uguo niguo Sarinde hana. Uteo kuu githaka-ini urio ni nyamu cia githaka, ndaimono igwetereire na kuu. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai witũ nĩ atuhotanire. Ni andu igana manathinikanio, ngoro ni wekaga kunyitirirwo, ngoro meciria maya makaga gucokanĩrĩrio, mbũri icio cikahurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ikaga mundu wa gucicokanĩrĩria. Ni anake igana manathinikanio, ti tondu ni mahirana mahu na kuu. Ndiroiga mathie mahirane mahu, ariũ na ithe witũ, no handu ha gucokanĩrĩria ngoro ni umukani umwire noguo reka ti wega, ukamuthinikania. Riwe guthi gwa cucu wa miaka 92
tondu ni athinekanio ni ikio na nja. Murithi uyu ndari na ruo. Petro akumitwo maita maigana ni Jesu Kristo. Ndumukume no mwire macio reka ni mehia na ni waganu gukiri andu maiguaga na ria mbere. Bwana asifiwe sana. Mundu akaigua na nima ni ndirahitirie na akambiriria gwicokera. No ithu arithi tutuaga turi atheru muno. Bwana asifiwe sana. Tutua turi atheru na turi athingu. Kiria gitukenagia thiini wanyu ni guoya na maguta na hutiro nyamere thaka muno cia mbaru-ini. Bwana asifiwe sana. Cio ni citukenagia muno kuri inyu. No ngoro ici tutiri na bata nacio. Tutiri igongona turutaga ria gucokia ngatho ni tondu wa ngoro ici na meciria maya. Na ndakwira igongona riothe ria gucokia ngatho hari muriithi riunangaga gikuo giaku. Lithukangagia mibango ĩrĩa Saitani egũkũbangĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta njĩra nĩ airĩtu aigana wonete marugamitio yuthi-ini. Ni ona ndakwire ngoro ni kanitha, ndathire ngihitia, ona ndathire pastor ni sorry, akijira ucio ni waganu utohanagirwo. Na ona mukamatia rivajini makihikania. Ngai witũ atuteithie. Amen. Nyani athingu riu ni mathingite muno. Ona no munyaka mukatanyitire nda matekete uhiki. Tondu tukeraga rumuru tukameria ngamira na mutienda kwirwo ma. Bwana asifiwe sana. Ucio mutungatiri uragutuira ri ahikitie muka mutumia tie muiritu. Nake mutumia wake ri ahikitio ni muthuri mukuru. No tukihenio haha Perigamo na Saride ri na tukihenio haha Thuatira ri turero ati ni uhiki wa mwanake na muiritu ni uthuri ni uhiki wa atumia akuru ni wa kweruhia ni uhiki wa renovation. Ni aya nikio ciana cia nyaririka tondu itire na muriithi. Bwana asifiwe sana. Nikiana ke mahurunjuka tondu matire na muriithi. We oroneka ugiko hiki wina neti ya hoiti ugiciria ni muiritu gathiranga ni mutumia uragite nyungu igiri ucio na ni mutumia mutungatiri ria ciria ni mwanake gathiranga. Ciana ciake cie mibira-ini cie kioro we no ni urahota gutua cira wa mwanake uyu wa muiritu uyu utanoraga tawe arehe mwana kanitha-ini. Cira ucio tuagwo na njira nditu muno. Na makarura ni aruru akuhimarire maithori magitua ria umari athingu. No ngitwiria thiini wa thia kiroho atire wira aya ni ngima na hatire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ ũthingu ũrĩa makoragwo naguo umenye ni wa ndawa. Iciĩtagwo atĩa tandirikania? Iciĩtagwo we ũguo cio ũcio ũguo mũciĩtaga kwanyu. Ũthingu ũrĩa andũ airĩtu marĩ naguo ni wa ndawa. Kugiria ringire we. Bwana asifiwe sana. Kaburi-ini ga gatandatu mburi ciakwa iriungaga kundu guothe irima-ini ona ithunguri-ini ciothe iria ndaya. Ti-itherũ mburi ciakwa ihurunjũkĩire kundu guothe thĩ na gutire mundu ona umwe wa kũrĩrĩria na kuria iri ona kana wa gucicaria.
ana Benedita ndegwa no uthekie cietagwo P2 Petro wa keri Ngai toro gũtũteithia ucio nĩguo thingu ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ nĩ ndona nĩ hoko ngĩ mwĩrehe icio andũ a Ngai aretwo Mary Macharia nĩ ndacimenya onani nĩ ngoiga niĩ ndacionete kĩrĩa screen-inĩ ngĩhunjia njũrĩtie kĩũria amen no kwaria tũtirĩ na mbara Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũru rwa Kristo nĩ rũhurunjũkĩte Mwathani arogocwo rũtirĩ na mũndũ wa gũthiĩ kũrũcaria kũrĩa ithũngũri-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na vile cinawapea blood clots and varicose veins tichaga Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku na wa ithĩra na nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na nĩ njigua ngenete mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai atũhete niĩ nawe rekei tũũrute tũkenete tondũ ihinda rĩa nduma no rĩgũka Bwana asifiwe sana rekei twarie ũndũ ũrĩa wĩho Ngai witũ nĩ arĩtha na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ gũtũhotithia kũrĩthoma tondũ tũtirĩ na ũhinga na ũrĩithi ũyũ tũtirĩ na ũhinga na tũtirĩ na mbara na ũrĩithi ũrĩa tũracukĩrwo no nginya tũrũgame wega okorwo ibuku nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gũtũkũma kĩratũkũma tũgakũmĩka akorwo nĩ gũtũtara tũgatarĩka ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru honokia ũndute gĩkuũ-inĩ ũndute thĩna-inĩ wa mehia ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene nĩ matua mega na marumu ndatua ma kũhonoka na kuga Jesũ nĩ Mwathani Ngai honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi matũre makumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa moigĩte wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na tha cia Ngai witũ irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu na wega wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu no ũtungata ũyũ ndũgathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ wĩhokeirwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai nĩ wĩhokeirwo wĩra mũritũ mũno nĩ Ngai nĩ wĩhokeirwo kũũtwara rebo igũrũ mũno nĩ Ngai Bwana asifiwe sana na Ngai atũhotanĩre na atũcirĩrĩre macira-inĩ mothe ũru-inĩ wothe Ngai atũcirĩrĩre mbara-inĩ ciothe Ngai atũcirĩrĩre na inyuĩ mwĩhokeke nĩgetha ngwatanĩro ĩtũũre ĩrĩa yaririo ũhoro wayo nĩ Paũlũ nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu na ngakena ndamuona Mwathani arogocwo na ngaruta magongona meruo ma ngatho nĩgetha muohorwo na nĩgetha muohoke na nĩgetha gĩkuũ gĩthenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega Ngai amũrathime na amwĩke wega
Theophilus TV, mũrata